pastor na maBishop thaa ici ni Mathiite Kuhiuria Heeke me Israeli makamuonagia kuria mari manyitite thingo ruthingo ranyite rwake okone nyitite gicore gia Kristo kiugo kia Ngai muru wa Ngai niki mureka Israel muke muskamu riu andu muka na maguta ma Israeli mahiga ma Israeli make muka nginya muke na heke cia tumu riu ukai nacio mutwenderie kore mwikure mathikiro thi mutinie maguru mutwenderie ndwara tondu mugutumia guthi Israeli ni mathi magura matuka indo matuka-ini indo ita existaga sirogotagwo na kuni archaeologist makageke kihana kina kiari ho ni giataritwo ni kiari Jerusalem ni gutwika ni kwari dhahabu makenja handu hothe magatwenderia kuri antique na cia ngui cia shirikari muhunjia thiko ya Israeli agura gatakataka karogotetwo Iraki tondu indo ciothe cia archaeologist irarogotwo Iraki Irani ke na guko gwitagwo kiria na guko gwitagwo ona Yemeni ni maturite maigite indo icio cia tene tunyungu twa miaka ya tene ciothe ciatwarirwo Israel ikaigwo kuo otore wiguaga indo ciothe irogotagwo ikaigwo kungioneka ibuku ria hindi ya tene rigagwo Vatican no tukeregesa twa indo twothe tutwaragwo kuria tukenderio antique duka ciko cia antique riu pastor wanyi agothia agure nginya maguta mandikitwo Jerusalem me barabara tora twanenderio guku online na gutire Jerusalem marauma amurehere amwenderie amwire kwari kuguru kwa Simon Peter ni ihinde ria John ni ya James iratinirio ici ni ndwara cia Bartholomayo ciothe no mukugura o ria murirwo acio ni andu ni makuire na magithikwo ti andu magirwo kugia ona ngigwa Jakubu yaronirwo ndwara ciake tigana nacio itirabatarania urabatara kumenya gicuri kia kuhutia gicuri kigo kia Ngai urabatara kumenya Kristo niwe akwiriire gutire gikuo kigikira makania tagia Kristo muru wa Ngai ici ingi ciothe ciari ciandu mundu uri ugatio matuine no ngathuria 28 ogikorwo ucio rario horo wake ndari athuri 28 ari o mutumwo ri ucio ni akuire na agithikwo ni mundu tanie nawe koguo no ngikaigua nganionirwo gutigana nake kai kuhenio muhenirio muno iyo no ngigwa tene monire ngofia ya Nuhu kana kanjo tigana nayo teiru ria Nuhu Kenyari saigo no ona iru ria Nuhu no igwa nirioneka kure Israel au je ni kwe mari tawiro ria Bishop kou ale matatiraga mwaka mbe guthie andu makoma magithie holiday nako gatakataka gatumia karanungo thuri niko kahothaga mbeca ici tondu mbugu jona Israel makoma magithie holiday otorena bagicokaniriria